deputy governor ite governor dakika 10 yote mmalize. Maũndũ marĩa twanaigua na tũkamenya me bata mũno, marĩa mandĩkĩtwo maandĩko-inĩ marĩa matheru, mandĩkĩirwo andũ arĩa atheru matũũre mena ũmĩrĩru na mamenye wega twakinya igũrũ gũtikarĩrwo twakinya mũciĩ wa igũrũ gũtikarĩrwo twakinya matu-inĩ gũtikarĩrwo twakinya mũciĩ wa igũrũ nĩnjũĩ wega ona ngamenya atĩ gũtikarĩrwo. Ahunjia twinao kanitha wa Catholic, governor wa Kiambu County, viongozi wengine wote walioko and all protocols observed, viongozi wa MCAs wote wa county assembly zote ambazo zilikuwa represented, na leta rambirambi zangu kwenu. Lakini zaidi ya yote nataka kuleta rambirambi zangu kwa mke wa Ezra na watoto na wazazi, brothers and sisters. Gutire muciari wendaga guthika mwana, ona kiugo kia Ngai nikiugaga nitukure tugathikwo ni ciana citu. So it is so painful kuona ugithika mwana. Nĩngwenda kumurehera rambirambi ciakwa mutumia wa Ezra, ngwire gutire kundu mundu athia kothi ya guthomithio gutuika mutumia wa ndigwa, no Ngai nĩokaga agakuonera kuri ikaragwo. Kĩrĩa ũkũbatara no uge muingi, Ngai akuhe uge muingi. Kwĩna mĩrũthi mĩingĩ mũno na gũkũ nja, Ngai akuhe uge nĩgetha ũrere twana tũu tukarũgamia legacy ya mwanake ũyũ. Kaũndũ karĩa ngwenda kuga kũrĩ Engineer Mwaũra tondũ nĩagweta tũmaũndũ twa Ezra, na ũrĩa Ezra anateithia andũ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire hutio mũno nĩ gĩkuũ kĩa Ezra nĩ tondũ niĩ Ezra nĩandeithirie, tondũ andũ aingĩ arĩa makĩnjũĩ history yakwa niĩ ndiarĩ mũteti, na rĩrĩa ndendire gũthiĩ kũrũgama twathi kũiyũria maratathi ma UDA, Ezra nĩanjĩtĩire kĩbandĩ gĩakwa. Ngĩciria njĩta nĩguo ndikarũgame kana kũrĩ ũndũ werwo ndikwagĩrĩra kũrũgama, na anjĩta anjĩrire kĩbandĩ gĩkĩ ndũngĩthurwo nakĩo. Ngĩmũria nĩkĩ, na ngĩmaka mũno tondũ anjĩra atĩ ndingĩthurwo ũguo nĩguo ambĩrĩria. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra tondũ kĩbandĩ gĩaku kĩandĩkĩtwo Anne Wanjikũ wa Mogo na mwĩtagwo andũ Kenya Makũĩ wa Mũratha. No akorwo nĩũkwenda kũrũgama nakĩo rĩ, ndigũgũkũinga, no niĩ nĩnjũĩ gũtirĩ mũndũ ũyũ Mogo gũkũ. Ngĩmũria Mogo nĩ mũthuri wakwa, Mũratha nĩ mwanake wakwa, koguo twĩtanagio na rĩtwa rĩa ithe, rĩo nĩ kaũndũ andũ moĩ. Ngĩmũria mũndũ ekaga atĩa, akĩnjĩra no ũthiĩ kwa ibandĩ wĩyarĩrĩrie wongererwo Mũratha hau mũico nĩgetha ũkahũthĩra rĩtwa rĩu. And for that I am forever grateful for this young man. Tondũ no korwo kwĩ mũndũ ũngĩ augire ndona Wanjikũ wa Mogo ndinamenya ũcio nũ, tondũ ndahotire gũteng'era kwa ibandĩ na ngĩthiĩ na tũgĩcoithio affidavit na tũgĩcenjia rĩtwa na tũkĩongerera Mũratha nĩgetha rĩtwa rĩu andũ makorwo nĩ rĩtwa rĩrĩa moĩ. Na koguo nĩ ndĩraiguire ruo rũingĩ mũno rwa mwanake ũyũ, tondũ koguo kwerwo he has lived his life to the full. Niĩ Mũratha wakwa na mĩaka 27 na nĩ ndĩmũragia akandehera rĩ mũhiki njĩtwo cũcũ, akanjĩra aigua naniĩ mĩaka 27. Na nĩwona ũyũ mĩaka 34 ena mũtumia na ciana 3 na rũgano rwake rwĩ page 4 na nuthu. Muoyo na kĩitũ aingĩ tũrathika rũgano gagathomo gagathirĩra kũrua. Twathomera kũrua hau hangĩ hatigĩragwo acokire agĩthiĩ kwarua. No Ezra ona hatikĩronekire ha gwĩkĩrĩrwo irua, tondũ atũrire mũtũrĩre na ihenya areihũrĩria maũndũ maingĩ atĩ ona Mwaũra makĩandĩka rũgano matindaririkana irua. Na nĩ andũ a mũkũrwe wa Nyagathanga, tondũ rĩtirĩ handũ rĩrokagĩra nĩ ũrĩa mwanake ũyũ aratũrĩte agĩtungata andũ na agĩtungata Kiambu County. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmire njuke nĩ tondũ nĩ niĩ nyina wa kaunti ya Kiambu, na nĩ mũrona Ezra aciarĩirwo Kiambu, koguo nĩ kũinũkio ainũkirio gũkũ mũkuha tũheana itĩo. Ezra aciarĩirwo Kiambu, agĩcoka agĩũka agĩthomera gũkũ. Rĩrĩa endire wariĩ wa mũtũrĩre nĩonire wariĩ wonekaga kũrĩa Kiambu, na agĩũka agĩtuĩka mũtũri wa Kiambu, na nĩkĩo haha hema-inĩ ya Kiambu, federal ya Kiambu, gavana wa Kiambu, aciari arĩa maciarĩte Ezra
tumareheire Ezra matuhe kaburi gutikindu gitu kwenda gaturi gathe wa njeri ona waigua ni ugutuinira ati twaigua uru twiyurage tutikiritikira kwiyuraga itukuheana itio na Ezra na gukua gwake ndanatiga andu ake Murang'a andu acio amatiga Kiambu koguo family iyo yatigwo moko-ini ya gavana wa Kiambu na niwe Kimani wa Matangi amekishua kairetu karia igaceturwo wega indo cia Ezra iria mwina cio mukane kindu kiria kingi mungikona kio mukane mwaura amekishua ndigatuika busy andu angi tukonage gakihuria marinda na ritwa ria Ezra no tutikana kone gakirira thutha wa thirikari kurugama handekaga na wirora mwanake warutite na nima ni arutire aturoreire kura toni ndagithuragwo kaunti nginya igikinya muthia na nikio njugire nguhinga mothe njuke ni undu wa Ezra tondu kare kwa mwana kahoreri kira ndamaka ni kuigua ni karekite karate ndui kare gakarwa nao no gwiciria korwo ni kuri mundu wakirehire thina kou ni kungiumirire bara hau East no gwiciria gaikarite ke armed mungirehe orimu kamuonie tikahoreri uguo mureciria yuko family ya Ezra aciari na mutumia na ciana uti kindu kiritu takairetu kauga kiuga my dad kira kiega muno ni gukamenyerera aciari ya Ezra mumenyerere ka family kau tondu ni kuri andu angi marakua rika riri rakua ritari atumia Ezra kumutigira tumeraika tutatu kira kirabatara no kumenda muno na kwendithiriria muno gwika iretu kau nigetha kamuturirie twana tou na ritwa rigatura kiwa murathime andu a Murang'a na mwike wega nigo twitikiria umuthi tukatwiga ngari na tumenyithie speaker wanyu from today kwambiriria rucine nginya kindu thinacara we are in Kiambu County na mukuhe tuheana itio na riu ni undu wa mahinda uria mathiete we want to welcome our Deputy Governor, Her Excellency Rosemary Kithika, to now finalize this by welcoming the Governor of Kiambu County, Asante sana. Thank you very much, Women Rep. Your Excellency, the Governor, Kiambu County, uongozi wa kanisa, makasisi wetu, familia yote ya Bwana Kihara, all the leadership present. I'm not like Wamuratha because I'm very time conscious. So I'll use only 1 minute, and that is why I'm requesting that I write on the protocols already observed. Jambo. Tumekuwa nanyi katika hii safari ya maombolezi, lakini kwanza wacha nilete rambirambi zangu kwa familia Jackie na watoto wako, jamii yote ya Bwana Kihara, kanisa Katoliki la St. Benedict Goingwa, County Assembly of Kiambu. Mlikuwa mnafanya kazi karibu sana na Mheshimiwa Ezra. Kama nimevyosema, tumetembea hii safari karibu sana tangu Mheshimiwa aliaga, na tumewahi kusema mengi, lakini kwa sasa ningetaka tu niseme ya kwamba kusudi la Mungu kuhusu mtu aliyeumba haibadiliki, hata mtu akipitia mambo magumu kama haya. Na kwa hivyo ningetaka nitabiri niseme ya kwamba hata hawa watoto ambao wamewachwa wakiwa wadogo sana watakuwa vizuri, watasoma vizuri na watakuwa mashujaa katika familia, katika nchi hii yetu ya Kenya na hata katika dunia. Ndirenda kuratha njuge ati mubango wa Ngai nducenjagia hari mundu wothe uria eyumbiire ati tondu hihi mundu ni agerera maundu maritu thiini wa muturire wake. Na ni undu ucio ndirenda kuratha na njuge ati mubango mwega uria Ngai ari naguo thiini wa ciana ici onakorwo ciatigwo cie nini muno mubango ucio ndugucenjia. Ni undu ucio ni meguthoma, ni megukura na magatuika andu njamba thiini wa family, thiini wa bururi, ona thiini wa thii yothe. Na kwa hayo machache sana, ningetaka nichukue nafasi hii nialike gavana wetu Mheshimiwa Kimani wa Matangi. Tafadhali karibu. Asante, tukae chini.
Fathers zetu Catholic kuma mwena wa Kiambu aria aitura riri ya Gaturi na Murang'a hadi Aruma aciari mwithiri mheshimiwa murata witu Ezra, familia yake muno makiria twambiriirio ni mutumia wake Jackie, twana twaku tuothe family yothe haria ya Aruma, atongoria itũra turi nao, deputy governor hamwe na PS witu, MPs aria turi nao guku, tondu turi na Wamburatha na senator witu, speaker wa county assembly tuguku thiini twambiriirie na county assembly ya Kiambu, twathii haria njaa tugucokera county assembly ya Murang'a, na MCAs twambiriirio na MCA witu wa guku itura riri hamwe na MCA othe a guku Murang'a, MCA witu wa kuria Kiambu, atongoria othe aria muri guku, arata Ezra aria othe mukite nigetha tucemanie turi hamwe, unene wa Yesu uroka ringi. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Sitaongea kwa urefu, gorio na njira nguhi. Hari unduire wa Gikuyu njamba ta Ezra, ngamwita njamba tondu nyuothe ni murige kuiguira rugano rwa Ezra rugithomo haha uria twirwo ni aria ciothe. Ungihugura hivi haha mbere urore kuria thutha uria hema ino iyurite, rugano rwa Ezra ni rureira na ni rurearia, na koguo tukimwita njamba ti kwigerereria kana kugeria kumugathiriria uria gutari. Njamba cia Gikuyu kwa unduire itithikagwo thaa 10 yahituka cia muthenya ria moyo Gikuyu, na koguo tutikori ihinda inene, mathaa ni mathiu nigetha tuhe Ezra gitio giake kiria agiriire atwarwo na tuikarite ahurukio. Maringi kamere wa mbere ni kuheana ndumiriri yakwa ya macakaya muno makiria kuri family, kuri Jackie, twana twaku tuothe na aciari anyu mwita family, ni tondu ni tuwi uria tugite kiumia kiu giothe tukoretwo turi hamwe, riri ni igutha inene kuri family. Ni ngucokia ngatho hari team ira yothe thondeketwo ni county assembly na thirikari ino itu ya county ya Kiambu, twi hamwe tukanyitanira nigetha tunyitanire na inyuĩ family, na njuge ni undu wa maundu mau turio haha uria turerutĩire turaiga ni tukurugama na family ino na mutaratara na mibango yothe ya kuhurukia Ezra, na hatiri handu hekugĩa gĩconoko oro hanini kana ũtingiaru, niguo twirutĩire gwĩka, na nikio maundu mau mothe mathomo haha merwo twikite twi thirikari ya kaunti ya Kiambu. Na ti ati ni tugutiga, ngwenda kwira aciari a Ezra, Jackie na twana twaku ati twahurukia Ezra umuthi maundu mau mothe mwigua twagweterwo haha mautwerwo ni Wamburatha akirikia hindi twaragia kuria kanitha-ini ngoigwa ni ndoigire twina maundu mangi maingi tukwenda kwaria nawe Jackie wi mutumia wa Ezra hamwe na family yaku nigetha turikanire na tukwire maundu maria thirikari ya kaunti ya Kiambu ibangite maku na family, nigetha uguo werwo ati ndukanonekane handu ukihoya, nima ndukanonekane handu ukihoya twarĩkia gũcemania nao. Wakeri njuge haha mbere ya andũ arĩa othe marĩ gũkũ ati twana tu twaku twanyu mwena Ezra twi thirikari nĩ tũkũhakikisha atĩ twana tu nĩ twathoma ũrĩa tũngĩrathomire Ezra muoyo. Koguo harĩa hothe hekũgĩa na mabataro na tũkũbanga twĩ hamwe nigetha twana tu tũtũingĩrie programu-inĩ ya gũthoma atĩ ona kũngĩgakorwo kũrĩ na maũndũ marĩkũ kana marĩkũ
kana kau gatigaikara muthenya umwe kerire arikorwo ithe mwoyo wira ucio ni tukuruta mutikagire na kiha oro na hanini. Speaker witu wa Murang'a ureke gutume kuri murata wakwa na ndimwire andu a Murang'a aria othe mari guku nitukwaritie na gavana wa Murang'a murata wakwa muno gavana Irungu wa Kangata, na speaker atanoka ahe ndumiriri yake ya macaka ndeheruke kuri family ndakimwira nituguka guku riu nigetha speaker wikinyia ndumiriri ria yagiriire mwina assembly yaku tuoka guku uria mweru haha ni timu ino tutina occupy Murang'a mugethi mwire gavana murata wakwa hinya wa gavana wa Kiambu na bicake hinya wothe uguthirire hema-ini thiini woima nja wi Murang'a na atiri handu oro na hanini twanyihanyihia kana twathararia hinya wake no uria mweru haha embassy ngithie gugicera kundu thiaga bururi ugithi gucera kundu magiaga na embassy yao haria makimihanda agacurio bendera kugu tutigucuritie bendera na uru tugucuritie tondu tuguku Murang'a twarikia guthie speaker na team yaku tuguthie na bendera itu no ni ngwira andu akwa protocol in future mugakua bendera ya kuria turathie na mugakua mbica ya gavana waku nigetha ciiri cigakorwo ci handu hariku atikagĩa na nganja atĩ harĩ handũ tondũ Kang'ata nĩ mũĩ Kang'ata nĩ mũrata wakwa hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ nake Senate tondũ ndangĩrahotire gũkorwo maita maingĩ akiuma Nairobi akaguthũka Murang'a rĩu tiga nĩgũkire gũikara gũkũ mwamũthura wĩra wa gavana otani ona nĩ noguo ndekire maita maingĩ nĩokaga agaikara Kiambu onake rĩu koguo gũikara Kiambu ti ũndũ mũru. Speaker na nĩ tũgũkaribisha kũu na timu yaku Kiambu nĩ kũndũ kwĩ maũndũ mega koguo mũngĩũka ona inyuĩ nĩ tũkũmũbacĩrĩra. Wa mũthia njokie ngatho mũno kanitha witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtũnyitĩrĩire igongona rĩrĩ ũguo rĩthiĩte na especially Fathers Day tũrĩa tũrakoretwo na mũgĩtũtongoria kũrĩa kanitha mwena wa Thika nĩ tũgũcokia ngatho mũno. Ingĩringithania mũtũrĩre wa Ezra ingĩringithania mũtũrĩre wa Ezra arĩa athomia kĩrĩkanĩro mũno nĩ mũĩ ona Jesu mwenyewe akiambwo mũtharaba-inĩ na akue ndakinyĩtie mĩaka 40 kana tiguo ndona ngogeragia gwĩka mathabu makwa ngona ta marĩ arika na Ezra tondũ ũrĩ wa mĩaka ĩyo ta 33 kana 34 noguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ati maundu mau mothe tukoretwo tugitugeria na twitikitie ta Kristiano mekirwo ni mundu wari wa miaka 33 tatarari ukiaria uhoro wa Ezra kuvuga wa kihara ati nake turaria maundu make mwanake wa miaka 34 na ndi gavana ni ngiuga maundu maingi muno maybe ona gukira aingi aria twathurirwo na haha tondu aigi anyu nĩ mũĩ kũrĩa gwitũ gũkoragwo gwĩ siasa hiũ mũno ngĩrũgama gavana niĩ ndarũgamĩte na thũng'ũng'ũ ciothe cia Kiambu gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwa na gĩcoka na mahinya na mbeca gũtarĩ gĩthurano kĩa gavana gĩthurwo niĩ. Ezra twacemania nake in the Tallying Center tũgĩthiĩ kwaria nake kũrĩa atwĩta mĩcemanio nĩ ũngĩagĩire na nganja ũrie kana kamwana gaka nĩgekũhota kũhingia maũndũ mau mwora hĩndĩ ĩrĩa ndamũririe ciũria ciganona hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjĩra ũcio nĩwe ciarau na nĩ kũhingia na hatirĩ handũ na mũtikorie kĩũria inyuĩ thiĩ gĩthurano-inĩ. I had my doubts tondũ ndarora kamwana gaka ndaigua atĩ haha hena andũ ndĩramenya tũracindana nao mũndũ billionaire wĩ namba birioni maingĩ he angĩ tũracindana nao mena mafamĩlĩ moimĩte kuma kũrĩa igũrũ ngĩũria kamwana gaka nĩgegwĩtiria maũndũ mau mothe no Ezra with his simplicity na nĩ ũkuona nginya mbica-inĩ ĩrĩa ahũrĩtwo harĩa his main photo ĩrĩa twĩkĩrĩte harĩa kũmũririkana. Ezra was as simple as that tondũ ndĩ gavana nĩ arokaga gwakwa maita maingĩ twacira
arenda tumaundu twake tunini uguo mwiro nekaga maundu maingi tu biashara igi kaundu kando guteithio oka ndungĩciririe maundu maria Ezra arakwĩra enamo na ndigutira gĩtũma haha nĩ make person, but those are his things, but he still remained a very simple man ona ũgĩ ũcio wake wothe. Kĩrĩa ingĩũria as a governor and him as part of us nĩ atĩ Jackie Ngai witũ agũteithie mũno akũmĩrĩrie akũhe hinya agatona tu let the legacy of Ezra live on the way he would have wanted to see those children. Na nikio ndaiga, God willing, in every respect we shall stand with you, we shall support you, we shall ensure that the wishes, the will and the legacy of Ezra will live on until the last day, when those kids can stand up now and be themselves. Oge witu amweke wega, amuteithie, amumenyerere, na inyuĩ andũ a Mũrang'a arĩa megũkũ a Mũrang'a mũtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtwamũkĩra tũrĩ andũ ethĩ thayũ, andũ a Kiambu nĩ inyuĩ tũgĩgĩcoka twĩmenyerere na tũthiĩ barabara-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũtigagĩtware ngari na mũtikagĩkũrũgama gũkũ Mũrang'a atĩ mwambe mwĩrore mũcoke gũkũra ũtukũ tũthiĩ tene tusemanĩrie Kiambu. Mungu awabariki na atende vyema. Asanteni sana.